Arimi a kahũa gĩcigo-inĩ gĩa Kiambu ya rũgongo kuma mĩena ya Gatundu, Kiambu na Gĩthũngũri arĩa maigithĩtie ũtonga wao thothaitĩ-inĩ ya KPCU maragomanĩte mwena wa Gatundu gũcagũra arũgamĩrĩri ao erũ. Thothaitĩ ĩno ya KPCU kwa ihinda iraihu nĩyo yakoragwo ĩhokeirwo gwethera arĩmi a kahũa bũrũri-inĩ thoko, no ĩkĩhagũka kumana na ũrũgamĩrĩri mũru na mathirĩ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie arĩmi kũhũgũkĩra kambuni cia andũ kĩũmbe kũmenderia kahũa. No rĩu arĩmi a kahũa rungu rwa thothaitĩ itiganĩte nĩ marahoywo metĩkĩre gũcokia mwĩhoko ũrĩa marĩ naguo kũrĩ KPCU nĩguo mahote kũmĩriũkia. Akorwo wenderio nĩ KPCU mathiĩ magakũmirĩra in 2 weeks ugakorwo kahũa gaku kendetio kanengerwo mbeca ciaku ciathiĩ mũno 1 month. Rĩu koguo rĩ the plant is kĩrĩa gĩtwa KPCU harĩa ĩrĩ ti harĩa arĩ mbere. Mũmĩtĩkĩre inyuĩ mũrĩ arĩmi tũcoke kuo tuoe indo icio citũ tondũ nĩ citũ citũteithĩrĩrie gũtũteithia. Oho thirikari nĩ ihote nyitĩrĩre arĩmi na njĩra ya kũrĩhĩra KPCU mathirĩ marĩa ĩrĩ namo, kuona ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmaga arĩmi metigĩre kũmehokera wendia wa kahũa kao. Twaingĩra kuo rĩ tũgũthiĩ tũikare thĩ na directors arĩa angĩ twĩcirie ũhoro wa mbeca icio cia andũ acio, tondũ nĩma mbeca icio cia mũrĩmi na nĩma nĩ ciorire. Tũkĩmenye ũrĩa hihi kũngĩkwo nĩgetha mũrĩmi anengwo haki yake. Thoko ya kahũa gũkorwo ĩingĩrĩirwo nĩ brokers nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria arĩmi, kuona ona marĩma matirĩ na ũhoti wa gwĩtwara thoko-inĩ meyenderie magetha mao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.